That is my son. Sindio? Tulienda naye miaka 4 na najua hapo kwa mikono mizuri. He's a very good boy. Hiyo ingine mkubwa ufanye. Nikimalizia niseme hivi. You have a very good chairman wa CDF. Ambaye ukimpigia simu anachukua na tunaongea. Na ningeomba there's a project on kuna choo moja wakati mvua ilinyesha, choo ya boys iliingia maji na ikavunjika. Na ukalitumia pia ofisa wa construction. Walikuja wakafanya assessment. We are still waiting. We are still optimistic, but we have a lot of congestion in the boys toilets. Kwa hiyo machache, may God bless you, and I declare this will be open as a police station, but it will be closed as a library. Hii itakuwa library siku moja. Ndio. Tukiana na crime tuthome. Kugira mafuku huko tuthomage. May God bless you. Gere kiatego ni marani kera maretwa. My name is Moses Gishuhe. Na mimi ni mmoja wenu. May God bless you. Asante sana mwalimu Gishuhe na Nyawera ndaigota wanyire kule Masera Magesombo, na tumependa walimu ambao wanaigiana na community. Si ni sawa sawa? Leo kweli diriko huwa hawa tuweka itigante wao wako nyitado. Tondu goko ando matirenyua gabaki. Haleluya. Amen. Na matirenyua gasanga. Haleluya. Amen. Aibo ya muraiga amen na hinya. Na kile kia atugutungana na nyu ploti. Githa kiki. Kwa patogo gesoko go tugianaga na nyu no kuthengera bara. No Ngai arero giteine ni mugucenjia. Ni mugucenjia ndo akwa. Igwa? Ni mugucenjia ndo akwa. Ngothe kamaratheka. Athuri arĩa manjĩtire harĩa matũnganĩte athuri igana rĩa 20 makĩnjĩra mena thĩna wa police station gũkũ, representative wao nderwe gũkũ, ũka haha mũthuri mũrata wakwa mũhe microphone akiuge kana wĩra ũrĩa aheire mwarĩ nĩ arutĩte kũringana na ũrĩa twacirire. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Ndĩtagwo Andrew Kariuki wa Njoroge, na makĩria ũguo ndĩ mũhonoku, nĩ mũthuri mũhonoku kũrĩa nĩ ndoimire umuturaga. Wanenyo no muliuma. Wanenyo no muliuma Ngai ni ari muhutia. Mheshimiwa ni ngatho nyingi muno. Na twarikirie na mundu tukugwitwo Kibui wa Mucomba. Reke njuge ithuĩ twĩtagwo Kiambororo Development Forum. Na forum yo tondu andu aingĩ no magĩkorwo matirakĩmenya. Ithuĩ nĩ maendeleo ma Kiambororo tũigire twanyitanire turi andu anyinyi na nĩ tucemanagia maita maingĩ gũkũ wĩciria harĩa hacendi andu aingĩ nĩ makoragwo mangĩhĩtũka hau nĩ matũkoraga hau. Nĩ twanyitanire na twanyitanire tondũ twenda maendeleo Kiambororo. Athuri baba itũ nĩ maremirwo nĩ gwĩka maũndũ macio, no ithuĩ tũranyitanire. Angĩ ona moima kũu Nairobi, angĩ moima kũnene, tũkanyitana. Ona angĩ metagwo born and raised at Kiambororo. No ithuĩ twĩtagwo Kiambororo Development Forum. Reke njuge mheshimiwa nĩ ngatho ndĩracokia nyingĩ mũno. Ũguo roiga nĩ manũ wokire harĩa na tũgĩkwĩra ũrĩa tũrenda na maũndũ marĩa tũrenda na tũrenda maendeleo Kiambororo. Kiambororo reke njuge hana gatarĩ randi. Tũrathiũrũrũkagĩrio kũrĩa kũngĩ gũgathondekwo no Kiambororo gũtirarĩ mũndũ ũreciragia ũhoro wayo. Nĩ makathima. Na kuma mheshimiwa ingereri nĩ turona ũndũ ka tũtirona. Nĩ turona na nĩwe kama ingĩ tondũ onoka harĩa nĩ okire na MCA na tukĩmũhe list ya maũndũ marĩa tũrenda gũkũ na kwarĩ na priorities. Priority tũigĩte nĩ police post. Na ile ũcio ndwahinga. Nĩ wahinga kana ndũnahinga? Asante sana mheshimiwa. List ya nene no kũrĩ marĩa twakĩire priority number 1, number 2, number 3. Twacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ ũndũ wa kũruta wĩra mwega. Na reke njuge atĩrĩrĩ ahutie mheshimiwa twena 100%. Niona ũrĩa ũtũraga ugaga at 1 man 1 shillings. Kũrĩ maretĩkĩra na kahinda gaka nĩ ndĩrathomire ũmwe ũroigire taxi nene na arĩa makũraga biũ. Na ndĩrona Mount Kenya maũndũ marĩa waragia leo nĩ maroka magĩkaga atĩ makĩona kweli ona taxi iria tũraheo magoti
nĩ marona nĩ manene ona acio maragia rĩu nĩ marona ona to mũndũ aigirwo wa Mũrang'a warũmĩte harĩa Keni no kwaria aragia kĩkĩ ona marakĩona nĩ aigĩrĩrie nĩ kweli au sio kweli gũtirĩ na mũndũ ũtarona wa mũcoka ndũrĩ kũndũ ũtangĩthiĩ na ũthurwo rĩu na nĩ hĩndĩ rĩu marona ũrĩa waragia nĩma na twĩ nawe hapa kwa hapa arĩa ũkagũa no ithuĩ no tũkagũa koguo twĩ nawe ndũkakũigua atĩ waziwazi tuko na wewe hapa kwa hapa ruta wĩra na nĩ twĩ to nĩ wathira o nĩ warĩka macio mangĩ tũigĩte ũhoro wa mabarabara we nĩ wokĩra na haha ona kuma kũrĩa harĩa Kang'eng'u nĩ ũmĩũĩ njĩra ĩno ti njega ona ĩna marimo na kũrĩa twĩkĩrĩte kĩrĩa tafadhali menya ũrĩa tũgwĩkĩrwo tondũ nĩ ndĩrona season ĩyo ĩgĩũka marima nĩ megũkorwo me maingĩ mũno. Asante sana. Tũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũguo chairman ndĩramũhoera thĩnjo tondũ handũ etirwo emergency na nĩkĩo ndĩramũrepresenta. Thank you very much and God bless you. Thank you. Mzee apigiwe makofi tafadhali tafadhali. Kore matũra mothe makoragwo mena mũbango ta Kĩambũrũrũ makĩria mũno mĩbango ĩyo ya athuri Gĩthũngũri tũngĩrĩ kũnene mũno tondũ rĩu korwo ndiamenyire mwena bata wa borithi ingĩkĩmenyaire kũ korwo ndiokire kwĩthikĩrĩria ũrĩa mũranjĩra. Koguo athuri acio Kĩambũrũrũ development athuri igana rĩa kĩndũ macokerio ngatho nĩ ũndũ wa kũihũrĩria ithenya rĩu na gũtũma andũ aya mone ũteithio ũyũ. Atĩrĩrĩ andũ akwa no mwende ndĩrutanĩrie biũ mũtigage gũthiĩ Gĩthũngũri kuoya ibandĩ na indo cia death certificate. No mwende ndĩrutanĩrie ndehe harĩa Kĩbicoi harĩa Kĩgumo mũringage hau rĩngĩ na mangĩenda ta reke nyone guoko kana mũkwenda gũthiĩ Gĩthũngũri. Okay, Gĩthũngũri reke nyone guoko. Gĩthũngũri nĩ hakuhĩ ũkĩra harĩa Kĩbicoi. Aya thikĩrĩriai mũradi wa ku-upgrade Kĩbicoi police station nĩ ũranjĩrĩria na ũcieci haha na akoretwo akĩngia mũno tondũ ndararĩ na ngari arĩ na gĩkari kĩrathiĩ hata kĩhurũbarũ. Nĩ mũrakĩonaga gĩkari gĩaku nĩ kĩrarĩ kĩũru mũno nĩ kĩratũcambithagia na tondũ nĩ niĩ chairman wa maũndũ ma katiba kũrĩa bunge ngĩhũrĩra mũnene wa borithi wĩtagwo IG Koome ambaye mimi ni bosi yake katika bunge na niĩ ndĩmũroraga ũrĩa arutaga wĩra. Ngĩmwĩra IG Koome wewe nataka kwanza kabla hatujaongea maneno ya mapolisi na kazi unipatie gari ya polisi. Akijira sina pesa ngĩmwĩra si basi unipatie ile yako ya escort. Ile inaku escort yaga unipatie. Hivi ile ndamũtindĩka rĩ awaire mũkebe ũcio araũthondeka ũhana mwerũ nĩ muonete ihana njerũ nĩ muonete mũthe ihana njerũ si gari yako ni mpya sasa ni mpya kutengenezwa. Si tupigia IG Koome kofi akifikiwa mũkũmũhũrĩra ũguo nĩkĩo mũtirenda kũhũra tondũ Kĩmariamu kĩu nĩkĩo kĩmũnyitaga nĩkĩo kĩmũnyitaga ũguo mũtikĩhũra wĩrĩ wega. No ũririkane onokorwo ndũkũnyitwo nĩ Kĩmariamu rĩ no gĩgũthare rĩrĩa wĩna mathĩna nĩguo kana tiguo no gĩgũthare ũngĩhĩrwo kana hĩndĩ na mũtino nĩ wenda gũtharwo Kĩmariamu kĩu ũtarahũrĩra rũhĩ nokĩo kĩrĩka atĩa kĩrĩgũthara. Kwa hivyo Madam OCS nataka kukuhakikishia mkiwa na leadership yenu Madam OCPD mimi niko committed maneno ya polisi because I know if there is no law and order in a society maendeleo haiwezi endelea. For example kama hakuna law and order polisi thitima hizi igere mwaki ingĩirwo tene itingĩ ici ciothe korwo gũtirĩ order gũkũ. That is why we need this police force and another one ndio order iwekwe maendeleo iendelee mbele. Tuko pamoja? Wakeri nĩngwenda kuga nĩ ndĩrerutanĩria mũno kũrĩa ikino nĩ ndĩrakire borithi ĩna cioro nĩ ĩratuĩka nĩyo njega mũno thĩinĩ wa Kenya. Nĩ ndĩrenda gwaka borithi ta ĩyo kũrĩa Kĩgumo Kĩbicoi police station. Nataka kuweka a center ambayo nikiojaliwa na Mwenyezi Mungu nitaweka mpaka huduma center. Huduma center nĩ kuga no mwere ibandĩ hau no ũgĩre death certificate hau no mwĩkĩra antibody hau na nĩgetha divisional headquarter ya Komothai division ĩcoke mwena ũrĩa wa Kĩbicoi. Na nĩ ndĩraheanire location nyingĩ sub location nyingĩ gũkũ ndiũkaga gũkũ nĩ kũhutĩtio rĩa Kahara na
turongereire guku ndiraheyania sublocations nyingĩ ithathatũ 7 actually 7 new sublocations. Ogwo nĩ kuonania we will have 7 new sub chiefs. Mutirahũra rũĩ na nĩ inyuĩ ndĩrathondekera wĩra. No wende nĩigere magenda gũtuĩka sub chief haha. Oyo no ũhote by the way. Oyo no ahote. Nĩigere magenda gũtuĩka sub chief. Jetereire gazettement ĩkĩrwo activated nĩgetha tũtangathe mawĩra ma sub chief. Sublocation icio mũgwanja ithathatũ ndĩrongereire igatuĩka mũgwanja igũkorwo na ma sub chief matandatũ merũ na mawĩra macio nĩ manyu gũkũ. Ile kazi nafanyia watu wa Githunguri na Yanga ituĩkaga nĩ mũkahota gũthurana rĩngĩ inyuĩ. Nĩ mũkona mũndũ ta Gathoni? Aca. Gathoni arutaga wĩra erutĩire na ndarĩ makoro na ndarĩ thithi. Athuri a Kiambu Road Development enda mũndeithie. Kaĩ mũndeithie haha. Tondũ nĩndaiga nĩngũoya mwanake ũyũ rĩ. Ndĩmũtware na hau rĩ. Na biro yũkaga kĩndũ ngiri 35 kana 40 o mweri rĩ. Rĩu ndingĩhota rĩ. Nĩngũremererwo. Ngiri 35 o mweri na no mwaka thiĩ mĩeri 6. Ĩka mathabu 35 times 6. Yaramaka. Yaramondodo. Yaramondodo. Eke Gũtirĩ handũ hengeire. Ai, tigai kũmũtũhingĩrĩria. Nĩ arĩ, yeni hena andũ maroiga nĩ arĩ. Anokorwo ene ũhoro marĩ o handũ harĩ. Rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ athuri a Kiambu Road Development mũnengere mwanake ũcio ũngĩ mũnyitĩrĩre tũteithanie nao. Ona nĩaikarire thĩ, Ngai nĩ gũthoma thamire. Ũcio athiĩte. Ndangĩteithĩka? Ndangĩteithĩka? Ate? Athiĩ? Aya matiraria nĩ makorogaga nĩkĩ? Ainũka. Ayora? Nĩimeria? Ate nĩ kũhũta ũtiĩ? Ndarĩ nyina? Na ndarĩ mũtumia? Arĩ yaku? Kathi? O kĩrĩa arĩona? Ona agataha maĩ? Ate makue? Mũrĩrathiĩ nake kũ? Kũu ngũtwara ũyũ? Ndenda tũiguithanĩrie. Kũrĩa ngũtwara ũyũ ndĩmũtware? Ĩora? Ndangĩũra? Na inyuĩ athuri a itũũra rĩrĩ tondũ mũrigo ũcio nĩ mũrigo mũritũ na ndĩna ciana ingĩ igĩrĩ o rĩndĩ njoete ndĩmatwaraga harĩa Gĩthũngũri handũ hetagwo Better Care. Wona Better Care? Hau thĩiniĩ hena ciana igĩrĩ ndĩroire ũmwe wa Gĩthũngũri na ũngĩ wa Ikino na already ndĩramarĩhĩra o mũndũ ngiri 35 o mweri. Mĩeri ĩigana? Nĩgetha ndikaremwo nĩ wĩra rĩ. Mũthiĩ mwĩbange athuri a Kiambu rũrũ mũndeithĩrĩrie harĩa mũkũhota. Ona mũngĩndeithĩrĩria mĩeri ĩrĩ no ngũcokia ngatho. Kwĩrai athuri acio rũĩ nĩmetĩkĩra.